Sasa usiende sana basi peke. Very fun. Ati moving ahead nitukugeria kuongerera njira njeru cia gwetha mbia ta uria muronire ni turongereire parking spaces thiini wa Nyeri. Icio no ikuongerera revenue tondu kuri kundu tutararihagia ringi mundu atapakete ngari uria kwagiriire maundu ta mau na muno tugerie also ona ithi kunyihanyihia mwena wigie recurrent nigetha tuhote ku realize a lot of development na over and above that tukiriona mubango wa gwika kindu gitagwo recovery economic recovery stimulus. Icio no mau no maundu tukurora turenda kuga ati riu gike ni kuhitukia watho no as we go forward kungituika ni kuri bata wa guikara thi budget ino iwarorwo ringi ni nguria assembly na ithu tuikare thi tumegarure na tumihure musasa nginya ingirani uria kwagiriire ni kuri koragwo na watho ura guide tutikuhana turahanire ihinda riri riria murimu uyu wokire andu othe marigagwo tukwambiriria ha na koguo kwina watho urikoragwo ugituteithiriria kuga ino ni njira iria kurumirirwo na watho ucio ugukorwo ukihe governor hinya wa ku appoint committee iyo na ningi appoint committee iyo nayo county assembly ni rikoragwo ina hinya wa guthurima maritwa macio makorwo makiappointwo mandu acio na ni turerigirira ati andu acio macagurwo ni makoragwo makihota ku account wega na nigetha ona mbeca iria ciothe ingĩkorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa kũhũrana na kĩng'ũki ta gĩkĩ igakoragwo ciĩ na waragania na igakoragwo ciĩ na accountability nginyagia kũrĩ mũgathe governor na pia county assembly ya Nyeri na nigetha andũ acio magakorwo makĩruta wĩra na njĩra ya waragania na njĩra ĩkuonekana atĩ nĩ irateithia andũ aitũ.